Ndamurorogo ndrona ni harireirie muno makiria agitwira uhoro wigi maine na Ngai hamwe na ithe maundu macio nimo akorwo agitwira muthenya wa muthenya uguo etikira guikara hau uguo mutaboini niguo tukorwo tugithoma turi hamwe. Pastor, karibu sana. Thank you Mwathani agocwo. Amen. Ngodo korwo kigeithia muthikiriria ni ndi okuo. Nyambe ngugeithie ora ndirona kamira ugeithie ri utarona mwiroreri wa Muthingi TV ndakugeithia Mwathani arogocwo. Amen. Ogwo igwa njitagwo mutungatiri Martin nganga Karuga ujagia kura ituro-ini ria ya kundu gwitagwo Gitengera kundu gwitagwo Nongopil Kajiado County na ndi muhonoku na ninjendete Mwathani tondu kwi andu marahunjana tia honoku na ndiri mwanake onoko ndiona kana ndi munini Ngai ni andathimite na mutumia na twana tuna na ndiracokeria Ngai ngatho ningenaga muno ni tondu wa guka guku Muthingi ni TV itethetie andu aingi muno na nitucemanagia kuria rucini Gwitheria itagwo Riri wa Thumbi 6 am rucini na andu aingi ni marathimitwo koguo ndakena muno guka guku Muthingi TV muthenya wa umuthi kurehe tabarire eno na kwira andu ati Ngai ni amendete. Amen. Na twacokeria Ngai ngatho ni gutuhe muthenya ungi tondu kwi andu mendire kuona muthenya na matina wona so ndacokeria Ngai ngatho Ngai akurathime muno. Amen. Na thengiu muno ni tondu wa kuoya mahinda maku gukorwo ugiuka ukigayana na ithui ugi waku ndikwiragwo andu moraga ni kwaga kumenya na nikio woka ni gukorwo kimahe uhoro. Karibu sana. Thank you so much. Na muthenya wa umuthi ni turera tuingire tabarira-ini ti wa muthenya wa umuthi tondu ona mathaa maitu ni matutindikite na umuthi turenda kwaria uhoro witagwo Ngai hamwe nawe. Ngai hamwe naki nawe my sister Waitherero wa Njoroge Ngai akurathime. Njoroge no nginya akorwe mundu mukenu Ngai akurathime. Ngai hamwe nawe he maundu maingi ugikorwo namo muturire-ini witu none ta hena gikeno na mahe maundu maingi muno ungigia muturire-ini no hatiri kindu kiega na kindu gia bata ta Ngai gukorwo hamwe nawe. That will make the difference. Ugigia Ngai muturire-ini waku kana ugikorwo wina Ngai muturire-ini waku maundu magi mothe it will fall in place. He mundu waigira tena githungu that when you have God all the other things will fall in place. Na hau andu niho mataramenya Biblia yugaga atiriri ugithoma Mathayo 6:33 yugaga atiriri seek the kingdom of God caria uthamaki wake wa Ngai nona na maundu mothe mangiri ni makuongererwo ni ukuongererwo maundu macio maki riu kire andu mareka ri andu maracanania na maundu maingi makariganirwo Ngai and when you do things minus God what happen is that thing will never succeed. Nikyo kwena frustration nyingi muno tondu andu maraingira maundu-ini makiingira kihiko-ini makiingira biashara-ini makiingira maundu-ini maingi matari na Ngai kindu giothe ungika gitari na Ngai thiini wake gitire na life. Sure. Nona riu ni turenda tuthome kiugo kia Ngai kiumuthi ibuku-ini ria Acts atumwo mugwanja kenda kinya 10 my sister ni uguthomera. Okay. Atumwo kiongo kia mugwanja kamuhari ga kenda ginya ka 10 nao maguka macio maitu tondu wa uria maiguagira Jusufu woiru makimwendia ahirwo Misiri no riri Ngai ari hamwe nake akimuhonokia mathina-ini make mothe agituma agie na ngatho na onagwo ari mugi ni Firauni uria wari muthamaki wa Misiri. Wow, Ngai amurathime na ndirona murata wako kuria etagwo Phyllis. Ngai akurathime muno no gutwirorera na haro atwirorera Ngai hamwe nawe. Riu Biblia yugaga atiriri namo maguka macio ri ni fani iga maguka macio ri Biblia those were brothers said brothers ya Joseph said brothers yake cia Joseph Biblia yugaga atiriri sikimokirira ni tondu ni cionire mundu uyu ena future ekege kwira kindu kimwe andu matikenagio muno ni uri urathi na mbere especially hindi Ngai arakuoya hindi Ngai aroya muturira waku andu ni maroraga makona mundu uyu ni arathi koguo andu no mahuthike gukurehe thi nona no ekege kwire mbegu ya Ngai ndiri ya ninwo mundu wothe ukuwite Ngai ndari ekege kwire haria Ngai eri muno ngoma nenda gukureho muno tondu hindi Jesu aciarirwo ri gukigia na ki
kukigia na maundu menda kuraga twana nona ton menda kuraga mbegu iriku area hindi ria Musa aciarirwo kwageire na githaka thogota kiu gia kuraga ki kugo Saitani ni atengeranagia muno na ndora mena Ngai thiini wao Saitani ni ageragia kuraga muno mbegu ya Ngai thiini witu no mundu wothe urugamite wega na Ngai thiini wake gutiri hindi mibango ya ngoma ingikinyira no raigua so Biblia kiuga atiriri na magivanga maundu matari mega na Biblia kiuga makimunyita makiuga tumurage makiuga asa zuti kumuraga makimwendia kundu gwetagwo Misri mamwendirie ta slave kuguo Yusuf aigerire Egypt as a slave no kindu hau oge Biblia kerekereria ri but God was with him that was only different no korwo sukumite maundu maingi no korwo kuri uri kana it doesn't matter kindu kiria kira mata mutureine wa mundu ati Ngai hamwe nawe amen Ngai hamwe nawe no nginya ari turagacira gakumirira it doesn't matter where you are ati handu Ngai atangikurathimira vata Ngai hamwe nawe so Biblia igatiriri hindi ria mamwendirie kundu gwetagwo Misri ri what happened Biblia kiuga atiriri Ngai ekire maundu mana na macio ni maundu enda gukwira atiriri ungicera na Ngai ungiara ukindu gitagwo Ngai mutureine waku Ngai ikare thiini waku he maundu Ngai angika mutureine waku taru Biblia ri hena andu aingi na ntuguthoma ni kuhingurira tuone andu maigana na matheri na Ngai na uria Ngai amekire tungithoma Samuel wa mbere 18:14 nenda uthomere kamuhari kau Samuel wa mbere 18:14 Ithengio ni muno ni andu ara maratwirorera Ngai murathime muno muthe turari horo wa Ngai hamwe na ithuĩ wa mbere 18:14 1 Samuel 18:14 Andithio uguo gaigua na githungu tondu ndiramenya kwi andu maratwirorera na matiraigua Gikuyu erigate mariko marigatia nake Daudi agekaga na ugi maundu maria mamukonie mithira-ini yake yothe na Jehova ari hamwe nake ugithoma githungu keiga atiriri and David became successful ati Daudi agikorwo mundu wekaga wega muno maundu-ini mothe ekaga namo tondu Ngai ari hamwe nake Uraniwa anytime God is together with you you will succeed amen undu wothe Ngai abetie undu ucio ndungirema na no kurikirira wega ati Daudi ari mundu wekaga wega muno ari mundu ana maundu manene muno ntondu Ngai ari hamwe nake hindi ciothe ana Daudi agithii haro-ini ambaga guthi kwi Mwathani before you appear in any battle you appear before the presence of God utathiete haro-ini utathiete kuurara guthi kurwa no nginya wambe uthie urie Mwathani kaundu na Daudi niguekaga he used to inquire God in everything ana hindi ria kinyire Ziklag agikora mucie wa othe ni mucine na atumia magakuo indo ciothe Biblia kiuga atiriri akirira muno no agithie kuria Ngai kaundu nona so Daudi maundu mothe moke ekirire Ngai mbere ekeraga Ngai mbere ekaigikwira kindu kimwe hatiri kindu kega ta gwikira Ngai mbere wa muturira waku kihingo-ini giaku ikira Ngai mbere hau wira-ini waku ikira Ngai hau nona ana inyo mutahikite before mutahike ikira Ngai mbere tondu wekira Ngai mbere maundu maku ni makwagira nona maundu maku ni magwikatia makwagira koguo Ngai hamwe nawe maundu ni mathiaga wega na kire andu mekite andu ni maingatite Ngai ngoro-ini ciao niki ngoro-ini yaku because the entry point of God is our heart ati Ngai ngagirira ngoro-ini yitu no igire hindi ria Samuel athire nyumba-ini ya Jesse agithie guitiriria Daudi maguta Biblia kiuga atiriri na brothers cia Daudi ni ciokire nene china maguoya naki na Samuel akirora na maitho ma mwiri akiuga niwe uyu Ngai akimira asa ni ndiroraga andu aria marora ni ndiroraga ngoro Ngai aroraga ngoro yaku yagirirwo ukorwo na maundu maigana ngoro yaku yagirirwo ukorwo na maundu maigana yagirirwo ukorwo na kiundu gikimwe yagirirwo ukorwo na Ngai thiini waku no andu ni maingatire Ngai magikira maruo ngoro-ini ciao magikira rumena magikira maundu maingi ru kinya Ngai ndangiona handu ha guikara ngoro-ini citu ruta rumena ruu ruta andu ngoro-ini yaku uratwarana na andu andu matingi gutaithia marute ngoro-ini ciao kuri andu mamenirie aciari makimekira ngoro makimena kuri andu mekirie maundu maingi ngoro tondu he andu athiri agitihio atuire na ironda cia ngoro atuire uguo
yani ni kuma ekage kwire maruti yothe ikira ngai ngoro-ini yaku ucio noyo ngugutaithia so Daudi ekirire ngoro yake ngai thiini wake na niguo ngai igire atiriri I think in the book of Acts 13:22 ekiuga atiriri ni ndona mundu urateng'erania na ngoro yakwa etagwo Daudi teng'erania na ngoro ya ngai teng'erania na ngoro ya ngai tiga na maundu maingi mutumia uyu na muthuri uyu na mwanake uyu tiga na maundu maingi teng'erania na ngai tondu wanyita ngai uguo maundu maku magacenjia hena mundu ungi Bibilia-ini tuguthoma maundu metago the Second Chronicles ndio na iku magwitotia maundu macio Second Chronicles 27:6 tuone mwanake ungi wekirie ngai muturi-ini wake Second Chronicles maundu ma tene kana maundu ma tene maundu ma matuko ma tene macio tuthomerwo hau tugothio kahora mutikiriria muthirira tumenye ungicera na ngai niki kingionekana muturi-ini waku kwa ritwa ria Jesu. When you walk with God, what will happen? 27 Second Chronicles 27:6. Thank you Emily Jack ni tondu wa kunyitania na ithui tuthomere hau ira atia nake Benai ucio niwe wari njamba muno wa andu aria 30 na niwe wari munene wa acio 30 wathomaku Second Chronicles 27:6 second ama first second 27 turathoma Second Chronicles 26:6 no toverera itu muthe ni ngai hamwe nawe yes tuthomereyo tuigue uria Bibilia raiga 26 verse 6 nake agithie kuhura na bara na Afilisti agitheria ruthingo rwa gathu Second Chronicles 27:6 yeah 27:6 tukama keini hau pole sana tondu ucio Jothamu agikigia na hinya ni undu ni arumireire Jehova ngai wake wega mithiire-ini yake turari horo wa Jotham ari mwanake na ari mundu muthamaki Biblia kiuga atiriri akirumirira njira cia ngai muno muthamaki ucio akirumirira njira cia ngai muno no korwo wi kiongozi handu no korwo wi senator no korwo wi president no korwo wi deputy president ukorwo wi governor ukorwo wi MCA kana ukorwo wi mutumia wa kanitha headman kana no fuatirire njira cia ngai leadership yaku ndingigituma andu gafuatirire njira cia ngai so Jotham agifuatirira njira cia ngai muno na Biblia he was powerful, he was mighty, and he was strong. Ari mundu wari na hinya muno, mundu agacirite muno, ni tondu ni afuatirire njira cia ngai, agitikira ngai aikare thiini wake. No ngithoma habigiro Biblia kiuga atiriri, akirega guthie njira cia mafafa wao, fafa wao rema mari na njira stari njega. No ciarwo nyumba-ini ya andu matendete ngai, nowe wende ngai. No ciaro nyumba-ini ya andu mathia magongona ma ngoma na wewe de ngai eke gikwire kindu kimwe ungienda ngai no mufuate maundu maku no nginya mari gacira maundu maku no nginya mari tho mareka atia mari agira so Biblia igatiriri iyo tuguthoma Acts 7:9-10 ati Joseph was sold to Egypt and a slave that was shame mundu etagwo Joseph Ray abirie na maundu matatu na akirikirira na maundu matatu na nimo ngwenda kwira mundu atiri ati ungiambia na ngai no wambie na maundu matatu no he maundu mangi matatu mangirikirira kindu kia mbere he started with a rejection but ended with favor. Wow. Yeah. Ati Joseph abirie na kuregwo akiregwo ni atiri kindu kiuruta kuregwo na andu anyu uregwo ni muthuri waku uragwa ni mamu wanyu uragwa kinye brothers yaku atire kindu kiruta kumenwo ni andu akwanyu ni ruo ruingi muno so Joseph ari na ruo ruingi to ni kuregwa regirwo na agisukumwo na akiendio imagine andu anyu magekwendia sisters yaku kana uri sister yeah na makonyite makwendie wale ruo runene muno so he started with a rejection no akirikireria arikirerie na kindu gitagwo favor no Gorie no gwire kindu kimwe it doesn't matter how you have started but how you are ending. Sure. So your ending depend how you connect with God. If you connect
well with God, you will end well. So abriena rejection no akirekerera na kindu gitagwo kwendeka. Ekegikwire kindu kimwe urabereria na kindu gitagwo rejection no kurekerera waku ukorwo kwi very good. With a favor. May you end with favor in the name of Jesus Christ. Hallelujah. So abriena kindu gitagwo rejection akirekerera na ki na kwendeka. Neigwa nyendekire muno kinya andu makimaga uyu he was the second in command in Egypt. Number 2, he started with a downfall, but ended with a promotion. No, abereirie na kugwa, akiabereirie hari athi, no arekereirie na kwika atia na kwambarario. Ekegikwire kinde kimwe, ukurekereirie na kwambarario. Amen. Maundu macio rothe uragerera, ndukamake nyita Ngai waku, ukurekereirie na kindu gitagwo kwambarario. Amen. Joseph abereirie hari athi, agitwarwo irima-ini, akioyo agitwarwo Egypt, akioyo agitwarwo kwa Potiphar. Akigia mathina maingi agitwarwo kuria gwitagwo kiria gwetagwo njera-ini no indiria kaida kagai gakinyire to nietikirire gwikara na Ngai wake niambarairio ekegikwire kindu kimwe ikara na Ngai waku ekegikwire your greatest enemy ni kindu kiroka gatagate waku na Ngai waku ungiona mundu urageria gukuruta njera-ini cia Ngai that is the greatest enemy. Ucio niwe thuthu yaku iria nene muno irageria kuruta Ngai thiini waku kaide tugaka ndugetekera mubabasi ucio akurute Ngai wa Ngai we mutumia uyu ndugetekere muthuri-ini ucio we mutumia muthuri uyu athuri no atwarie na athuri ndugetekere tuiritu tuguo no ko ni tuthaka ono ko tuhana atia ndugetekere tukurute wega-ini wa Ngai tondu waima wega-ini wa Ngai the next thing that comes is destruction and death. Sure. Andu aingĩ makwite tondu marutirwo wega-ini wa Ngai mundu wothe umaga wega-ini wa Ngai ndarikagirira wega nima so mundu uyu wetagwo ati mundu uyu ambirie na kindu gitagwo ki ambirie na downfall akirikirira na ki na kwambatira kindu gia gatatu he started with the defeat ambirie na guci ambirie na kwenda na kuhotwo akiambia na kuhotwo but ended with a victory. Wow. That is powerful. Oh we wabereitie na kuhotwo uraiga ni urajabiriti diona ta ekegikwire ikarahe Ngai you will end with a victory. Amen. Okurekerera na no hotani munene muno arekereirie no hotani mwari munene muno kithe kinya brother cia kicoka kumuinamirira cioka kuhoya irio iria cia muregete ekegikwire kindu kimwe na negwenda point you me understand. Sometimes God will use people to push you to your destiny. Yeah. Daige Ngai no ahuthiria andu magotindike uthie destiny ni yaku. Destiny yari ya Joseph diari Canaan. Yari Egypt. Na agathirete Egypt. No ginya Ngai agiahuthirire andu. Ngai ahuthagira andu. Ngai ndahuthagira ng'ombe kana mburi. Ngai ahuthagira andu. Na andu acio Ngai ni akumahuthira either andu oru kanega Ngai ni akumahuthagira. God will use any vessel to push you. Ruthina ni atiriri pastor rimwe mundu woka wona wa pusho ni andu oru weciragia riu ni kugwa gwaku ugakoma hau no kamaruma no kamanyarara ukamanyarara na gegikwire mundu wothe wi Ngai-ini thiini no igwe tumaundu nikio wega atiriri ni wega ekegikwire do not despise anybody. Sure. Ono kiona mundu haria kera don't despise anybody. Duka despise Taru brother cia Joseph cia despise Joseph muno kwa karu karatwira atia ki karatwira ati ngiu anganiga tugakainamirira ki ni kararo ta do not despise anybody tondu mundu ucio no ahuthike ni Ngai gogo safe rosio rwako. Sure. Don't despise anybody. Ekegikwire Nuona andu thiku ici no menya andu ni merete ko associate muno na andu aria mena kindu na aria mehare iguru na andu aria thaka yetu akagaitu kwa muthi enda ko associate na mundu uria mwega mundu ina mbia na ki no andu aria mahana tatariyo no Ngai tenda cia kuthira na andu aria mahana tatariyo toro Daudi no ngemwororirie uguo ri ameraru ni ki uyoka ana batha cia kamera no uyu mundu cokie musenene kona ku ni musenene wake nducokie na ku no ucio no Ngai ahuthagira. Ekegikwire God is not a respecter of anybody. Mundu wothe urakuwa Ngai no ahuthike njiraga andu atiriri taru ciana ire ni ndareraga ri rutaga na Compassion International. Oh, okay. Ciana ire ndareraga no raciririe kuma cie class 3 ngiciona na maitho class 3 makirikia 80
Kisiona na maitho ngimathomithia makirikia form 4 magithie university graduates acio ciana icio no cio cirokire cirandikwo office ira ngoragwo rĩu acio nĩo bosses ciakwa Gakuire ndukanamene mundu tondu mundu wothe ukuite Ngai ena rucio rwake mundu wothe ukuite Ngai rucio rwake ni rwakorwo ri rwega. This man started with a rejection, he started with a downfall, he started with a defeat. No akirikiria na favor, akirikiria na promotion, na akirikiria na kindu gitagwo ati victory. Andu ara mena Ngai thiini wao ni marekagiriria wega. Make sure that God is together with you. Make sure that you are walking with God. Ikara hau he Ngai ana maundu mangikorwo mahana atia ikara hau he Ngai. Biblia ikiuga atiriri mundu etagwo Shadrach, Meshach na Abednego in the book of Daniel chapter 3 verse 23 guikoroka oguo makirega koinamirira muhiano makira koinamirira mihiano makiuga tutingeinamirira mihiano ino makirona inyu mara koinamira mihiano mwaki-ini no maikio mwaki-ini mari atatu mundu wa kana akiumirira egege kwire ungikorwa wina Ngai thiini waku anogerere mwaki uhana atia mundu wa kana ni akumirira etagwo Jehova ndetinageria andu ake. You can never walk with God and he leave you down. Utiri mundu rwacera na Ngai na agutige thi. God will always lift you. Nikio ndirakwira atiriri etikira Ngai kare na muture-ini waku etikira Ngai aikare thiini wa ngoro-ini ciaku meciria-ini maku muture-ini waku maundu mothe ureka eke Ngai onekane no kenge kwire no ambie uru no kurikirira ku kurikirira wega. Amen. Ndiuka ndeto andu ni marameigwa muno makiria pastor eke andu manyite Ngai hau niho andu maregete andu ni mekite ni manyitetie maundu maingi muno makanyitia family mundu anyitetie ngari ciake kanyita to girlfriend twake kanyita maundu tuingi andu kinya na matire na time kinya Ngai migunda andu maturite matengeranitie na migunda na ngari na andu na magustiga oku andu maturite matengeranitie na bia ati mundu ucio kinya ndangiona time ya guthikani he is very busy mundu ucio ndangiona time ya kwaria kinya na andu a Ngai he is very busy agitengerania na maundu mathe ni vanity. Mundu etagwo Solomon na akiri mundu ari mundu very handsome anagukira na ari na atumia ingi anagukira ari na atumia ingi muno ari mutogu gukira ari na ugi gukira ari na nyumba thaka gukira no akinyire handu at the end of Ecclesiastes ne kiria ne mudio ga Ecclesiastes tawote na ikuyo ekithoma Ecclesiastes mwari wa muisho I think 13:12 and 12:13 how Biblia yugaga atiriri akirikira na kuga atiriri ndarora maundu mothe ito maundu no maya meri gwitigira Ngai na kwathika mathani ma Ngai. That is the whole duty of man. The whole duty of man is to God fearing, to fear God and to obey his command. Maundu maya hindi ugathi kure iguru ndugathi kurio ati warutaga wira uriku ati we accountant ati wendagia migunda maguta kana wikaga atia ndiyo anga wikaga atia wari man asa ukurio maundu maya wahetwo duty igere to fear God and to obey his command. Icio nicio ugaturo ukaira na cikara hau maundu ma meri ni mwagi koguo ono gika maundu maria mangi ririkana Ngai ono gika maundu maria mangi eke Ngai aikare thiini wa muturira waku because that is the only thing that can save you. Hatiri kindu kiaga ta kiu tigana go no andu thaici ngindoraga andu thici thiko ici manatengerania na maundu maingi muno maundu matari na kuria mari kinyo karigo andu aya niki no ekitikira Ngai aikare thiini wa ngoro yaku hatiri kindu kiaga ta Ngai aikare thiini wa kinya thakagia mundu Ngai agikara thiini waku ni acenjagia mundu ngoma thiini waku no nginya mundu ena ngoma no nginya murore wone mundu ena ngoma ake Ngai aikare thiini witu ni twaba mahau so Ngai nyokaga kunyitirira andu ake na kamaruta thina-ini muingi muno agetuthome kiugo kingi guonie uria Ngai ekaga ngoma na mfange maundu maingi na no mangufangire maundu moru no Biblia igate tuthome Isaia Isaia 8:10 Isaia 8:10 Isaia 8 kamuhari ka 10. Yes. Ere igate Isaia 8 mweri 10 gegate. Isaia 8 kamuhari ka 10. Taciranirai no cira ucio ni ukagio bata. Ariai uhoro
no ndukarire ni undu Murungu hamwe na ithuĩ. Good. Biblia igatiriri nimagacira nimagaikara thi macire nona macire uri utangihota guthi na mbere macire uri utangiona wira they will sit down and have counsel together, plan. Biblia igati they will strategize on how to destroy you. No Biblia igatiriri maundu macio mothe gutire undu nomo ugakinyanira tondu God is together with you. Ega kwire andu mena ugaithini wao andu makuwa ngari ni mabangagirwo maundu maingi muno kiko yaku ikarite gigabangirwo uiretu waku uikara thi ugabangirwo wanake waku ugabangirwo utumia waku ugabangirwo biashara yaku igabangirwo gutharario ni ngoma. No Biblia igatiriri mundu wothe wina Ngai thiini wake anabanga maundu maya mothe maundu macio mothe it will not come to pass. Undu ucio ndukana kinyanire na ndukana kinyanira tondu Ngai hamwe na you. Ngai hamwe nawe eke ikwire Ngai hamwe nawe. Biblia igatiriri Saitani agithi kwi mwathani Saitani athia ku iguru na wendo wathi Saitani athia agithie ko athia atu guthuguka oguo ndio karathire guthukongetia Ngai na akiuga atiriri hena mundu witagwo Ayubu nake agithie kuraramika muno akiuga mundu uyu ndagwitigirite ati Ngai ntondu wa maundu maingi ntondu ni umurathimite kumbe ni ageretie kuingirira Ayubu akaremwo tondu Biblia iuga atiriri Ayubu ari na ruthingo rwa mwaki ndangiahotire kuingirira nona andu mena Ngai thiini wao maundu maria mamakoraga ni maria Ngai etikiritie. Amen. Na maundu maria Ngai etikiritie ni aguthimite akona maundu macio matingikonina wena hinya wa kuma mainde macio. God cannot allow spiritual battles that are not your size. Ngai ndangitikiria haro nene tari your size. Ngai akurehagira haro aramenya uyu icio ni kuhurana haro icio na warikia haro icio ukambatira hindira Ayubu aruire na haro itu Saitani arehete. Biblia ikiuga atiriri akirekereria na double kirikiro kia Ngai ni kiega no nginya wikarehe Ngai kwina magerio maingi muno no nginya wikarehe Ngai withinikiria we Ngai urigire hau na ndukaime ati kindu kiega ta kiu rira tuthi na mbere na guthoma hau tuthi na mbere. Biblia igatiriri ate makiendie mundu wetagwo Yusufu Misri no Ngai ari hamwe nake that is powerful. So kindu kia mbere Ngai akire maundu mana na ni mogwenda kwaria namo gukwaria maundu macio mana tondu na time itu no irathie Ngai akire maundu mana the time you are walking with God Ngai aka maundu maigana mana kamera jugete maundu macio mana nguga atiriri Ngai oka muturire-ini wa mundu gwika maundu matatu gwika maundu maigana matatu ugithoma gucokereria mwathani kana gucokereria mwathani Deuteronomy 23:14 no kwandika ni gukuhe tu kiria 23:14 Biblia igatiriri Ngai ni okaga gucerera andu ake my sister Ngai ni okaga gucerera andu ake Ngai ni okaga gucerera ndutimenyaga Ngai agoka gucerera he comes to visit your camp noka okaga gwika maundu maigana matatu. Number 1 Ngai okaga gucerera okaga gukuruta mathina-ini he comes to deliver you from troubles mathina-ini tondu mathina ni maingi guku thi mathina ni maingi kihiko-ini wira-ini kiini mathina ni maingi so kindu kia mbere Ngai okaga gwika okaga gukuruta mathina-ini ona kindu kia mbere kindu kia mbere Ngai okaga gwika okaga gukugitira kumana na thu nona gukugitira gukuhe kindu gitagwo protection tondu hethu we mwenye utangiona na maitho tithu cia micinga tithu cia banga no hethu cikuroraga uguo cikona kairitu gaka ndu gitwa Waitherero wa Njoroge uyu mwiritu ni athi kuraihu muno uthu cigatumwo thie mumikio Ngai okaga kugitira andu na kindu gia gatatu Ngai okaga kurathima andu. Amen. Maundu maigana matatu okaga kurathima okaga ukuruta mathina-ini number 2 okaga gukugitira number 3 okaga kurathima. No Biblia igatiriri hindi ya goka itura-ini rianyu ndira expect dikana kore kindu kina magi kana kindu gitari githeru tondu hindi ya ngakora kindu gitari githeru no gucoka ngacoka ungithoma Deuteronomy 23:14 yugaga hindi ya goka when I will come to your camp I expect to find nothing unclean. When I get something unclean
I will turn away and go. Ngai nyareha irathimo nyingi muno muturi-ini witu. Bakuri irio Ngai akorwo athondekete kwina irio nyingi muno akorwo athondekete. Na ithuĩ gũkũ ri na ithuĩ gũkũ no kũhũta agatwĩra atĩrĩrĩ anatirio ndirenda uruge ndina irio cia ũkũhe kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda wĩke nĩ gũthambia thani yaku. Kegũhe revelation iyo thambia thani yaku hĩndĩ ya ngoka na irio rĩu ndĩroka ngĩroga thani ĩrĩa theru ĩkĩra hau thani ĩrĩa theru ĩkĩra hau no thani citũ cina gĩko mũno cina gĩko kĩingĩ mũno andũ nĩ maregete gwĩtheria andũ nĩ maregete gwĩthamba kwĩna gĩko hĩndĩ Ngai ũkacũthĩrĩria mũtũrĩre waku ũguo akaiga mũndũ ũcio na gĩko ndakũgĩ nĩkĩo andũ mahũtire makahũtai Ngai ena irio ciho irathimo ciho no kaũkorora ũguo agakora thani yaku ena gĩko thambia thani yaku Ngai ndagete gũkũrathima kairĩtu gaka mũthuri ũyũ Ngai ndagete gũkũrathima tageria kurora mũtũrĩre waku wone ka hena hĩndĩ na gĩko. Just look at your life. Is there anything that is unclean? Remove it. God will bless you. Amen. Ngai nĩ ũkũrathima. So kĩndũ kĩa mbere Ngai ũka kũruta mũndũ mathĩna-inĩ na nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere ũgĩthoma mũhari wa 10 Acts 7 mũhari wa 10 Biblia yuga atĩrĩrĩ and God delivered Joseph from trouble. Ngai ũka gũkũruta mathĩna-inĩ macio. Deliver you from what? Trouble. Ugidoma ibuku-inĩ rĩa Psalms 50 verse 15 guga na gĩthũngũ nayo ũtarwe na ihu iuga atĩrĩrĩ that call the Lord in the days of your trouble. Atĩka atĩa Ngai hingo rĩa wĩna mathĩna hĩndĩ amwe mathĩna-inĩ ĩta mwathani waku na nĩ agũka gũkũruta mathĩna-inĩ. Ngai arutaga mũndũ mathĩna-inĩ in 5 ways. Ndĩra gũbundithia niĩ nĩ njerete gũbundithia andũ mũno. Ngai angĩenda kũruta mũndũ mathĩna-inĩ amũrutaga in 5 ways. Ndĩra ngũhende tu in 5 ways. Ways number 1 he gives you a way to escape. Akũheaga gacĩra ga kũũrĩra. Ũgĩthoma Exodus 14 God gives you a way to escape. How can God deliver you from troubles? Ngai akũrutaga atĩa mathĩna-inĩ. He gives you a way to escape. Biblia yuga atĩrĩrĩ ũgĩthoma Exodus 14 ciana cia Israeli ciakinya haha ĩno Red Sea thutha nĩ kĩĩ gĩkuo nĩ mbũtũ ĩrĩa yamatengeretie ĩtiguo ĩno mbũtũ ĩno yũkĩte. Biblia ĩkiuga atĩrĩrĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai akire no nginya angĩetendekire gacĩra magerere iria-inĩ mathi mwena ũrĩa ũngĩ na akĩ make sure atĩ ngũ ici ciao ciagerie kũingĩra magerere gacĩra karĩa ciana cia Isiraeli ciagerire magĩkwĩra hau gacĩra karĩa Ngai athondekaga kandũ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgerera. So Ngai agĩthondekaga gacĩra etagwo an escape route. How hatiarĩ the way out, it was just an escape route. Na ndĩrahoya mũthenya wa mũthĩ mũndũ ũcio ũragerera mathĩna maingĩ may God gives you an escape route. An escape way for you. So kĩndũ kĩa mbere Ngai ekaga nĩ gũkũhe kĩndũ gĩtagwo escape route ya kũgerera. That is one way. Number 2 how does God deliver us from troubles? He gives us divine ideas and solution for our problem. Taigi no ikare ũguo Ngai akũhe idea wĩthĩna-inĩ idea eke gĩkwĩre maũndũ marĩa tũrona gũkũ invention iria ciokire tondũ wa mathĩna. Mũndũ nĩ gũthĩnĩka Ngai akamũhe divine ideas. Amwe divine idea tadu kinya babu se trona no andũ mahaire Ngai amahaire ki idea kamera ta ici no andũ mahaire ni mathina ni mareaga ideas. So hĩndĩ andũ me mathina-inĩ Ngai nĩ amekĩraga kĩndũ gĩtagwo divine ideas akamahe strategies na solutions cia kuma mathina-inĩ macio na tũrahoya Ngai akũhe divine idea. Ngai no akũhe divine idea ĩmwe tu wambie biashara ithereme. Ngai no akũhe divine idea yambie maũndũ maku magacĩre. Nona divine ideas Ngai nĩ aheaga andũ kĩndũ gĩtagwo inspiration. Ngai agakũhe kaũndũ no kiri ũguo thĩna-inĩ ũririkane mũndũ mwathoma nake aya Ngai akũririkanie ta ũrĩa mũndũ ũcio. That's an idea. Na amũhũrĩra nĩma mũndũ ũcio eka atĩa. So God will give you divine ideas. Ngai nĩ aheaga mũndũ ideas kana ũũgĩ wa gwĩka tũmaũndũ to solve your problem. That is number 2. Nĩũranyita ũndũ ũcio. Number 3 God inspires others to help you. Wow. Ngai ahũthagĩra andũ
Ogithoma Exodus 18 kwambia 13 to 24 hau ni umuguthi guthoma ni kuona hono wa uria ciana cia Israel ciateithagio ona God will inspire others egekira andu murigo ekegikwire God inspires others ona na kaida akinya hujire tondu maundu mara ndina mone maingi muno so God inspires others na idia Ngai ekate ahedo kindu gitagwo inspiration akahe andu murigo moke magutaithie Ngai no hande murigo murigo tu murigo Ngai ni ahe mundu kimurigo okia gutaithie Ngai ni ahuthagira mahuru Ngai ni ahuthagira mahuru agatuma ninyonete muno hindi nginyete handu gakinya muico Ngai agatuma na mundu anotoi mundu gakunyita guoko ga gutaithia niturahoya Ngai atumane amen Ngai atumane may God inspires others to help you to get out of that trouble utaenda kiwira mundu akaimira oguo mukarie nake oguo ukona kiwira na njira cikahinguka oguo tu nuona Ngai ni ahuthagira andu God will always inspire what others. Yeah, thank you so much, Pastor. Nende tukoro tukirikeria oro hanini dushoka tukoro tugishokereria niguo turekereria thini wa studio tuna Pastor Martin Karuga thina brena kwaranĩria nanie kuria page ya Facebook ugitwire uratwirorera we mwena uri kundu gathi haraya ni amu ni turakorwo tugishokereria. Thank you. Muthigi ni hindi turawamba nona tukiwambaga ndi haha gwikira uira ati muthigi uria turamba wihandite ka ta ihiga ria nyaigi nitanagira nanie muthoni wa Wambugu thiini wa tabarira ya igaguriro guku kwa Muthigi TV kihumo gia gutherema. Badilisha maisha yako na Big Win Bonanza. Jishindie shilingi 1,150 au shilingi 1,300 pesa taslimu kila siku kupitia vipindi maarufu uvipendavyo katika Lookup TV. Maelekezo ili ukaweza kuwa mshindi ni rahisi. Kwa simu yako ya mkononi, ingia kwenye M-Pesa, elekea kwa Paybill, weka nambari 760202. Kwa account name andika neno Muthingi, kisha kwa amount weka shilingi 99 au 99 shillings peke yake. Kwa M-Pesa Paybill weka nambari 760202, account name Muthingi, amount weka shilingi 99 peke yake. Kumbuka, unavyocheza mara nyingi ndivyo unavyoongeza uwezo wako wa kuwa mshindi. Unasubiri nini? Badilisha maisha yako na Big Win Bonanza. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na ambao wajifikisha miaka 18 hawajaruhusiwa kucheza. Cheza kwa kuwajibika vilivyo. Nyengwe ikara ya Gwitheria bungai Kana nitoka kugani wena Tokuba nitikurai Ashako itila mehoka na leo higahiha Chirane ashako Mudungwe na kwaleria Osho mudinekanie Osho deshe tuongoro Nengo kuona
Ege ugeni goko kwa Muthingi TV arikio kihumo gya gutherema ni tokorwo tugicokereria nigo tukorwo tugithii na mbere na topic ito ya muthenya wa umuthi iria ni Ngai hamwe nawe, Ngai hamwe nani, Ngai hamwe na ithwe. Thini wa studio tuna Pastor Martin Karuga wa kanitha wa Revival Sanctuary of Glory kuma kuragwo mwena wa Kitengela, na tugacokia ngatho ni tondu maundu ni maige muthenya wa umuthi tuthomete maundu ni maige tuthomete na turathi na mbere na ukorwo tukimurika maundu maya uria Ngai okaga gututeithia, uria Ngai okaga gutuhatura ona riria ithwe tuterigiriire. Na karibu oro ringi Pastor thina mbere na kwaraniria na ithwe kuria page ni ya Facebook ni Muthingi TV ugitwira uratwirorera we mwena uriku, hihi we ni kaundu kariko wakorwo githoma muthenya wa umuthi. Thank you. Ngai akurathime. Amen. Na ndio na kwira andu ingi maratwirorera aingi na matiraigwa gikuyu ko tukinya handu tugaikia kimoni moni uguo ntondu turenda andu othe marathimwo. Amen. No muthenya wa umuthi turaria ndereti etagwo atia God with you. Kana mwathani hamwe naki nawe. Na tuthomire tukwenda tuthome ibuku riu ringi tuthomire Acts 7:9 to 10. Acts 7:9 to 10. That was our book. Tugucokerera o hau Acts 7:9 to 10. Nao maguka macio maito tondu wa uria maiguagira Jusufu woiru makimwendia Misiri, no riri Ngai ari hamwe nake. Ngai ari hamwe nake. Amen. Kindu giateithirie mundu wetagwo Jusufu ni Ngai ari hamwe nake. Tondu brothers yake ciendaga kumwika atia? Kumwendia. Kana ciendaga kumugwithia. Men and women will always want to bring you down. I don't know what happened. Na ndiyo niki kirathi na mbere thaici. Koguo thunene muno anaciumaga muciini. Mundu rakumenya ucio no tumaga ucoke thi. Nona? So Biblia ikuga atiriri makimwendia. These people sold him to Egypt. Nona? Na ruma maundu macio ri anatugithia na mbere ri. Eka undu ndogete kunote. Ndiuka ni notite. Andu aria mara end others people's life no andu a nyumba haunema nona andu a nyumba no marakuraga okora mutumia no ororaga ciana muthuri no ororaga ciana baba wa ikinyo karigwa tiriri what is happening todo ndone muno yaku ni andu na ngoma ni andu naki na ngoma Ocio ni andu thuire nene muno goku Kenya andu na ngoma acio ni matuma mundu acoke thi. That is very important. Deure Biblia ikuga atiriri and they sold Egypt, the patriarchs, the brothers of Joseph. Joseph and brothers igana Ishia. And also I na Sirionia. I na brother ikumina sigana. Brother ikumina naigiri. Ikumina igiri. No na brother ikumina igiri. Na ke mundu wetagwo Joseph ari mwana wa mundu wetagwo Rachel. Na Biblia ikuga atiriri na Rachel na ikarie kahinda kanini muno gatai na mwana. No ugithoma Genesis yukaniguo ugithoma Genesis uthome Genesis 30 kwambia 22 to 24. Biblia ikuga atiriri ugithoma Genesis 22 igwa atiriri nake Ngai akiririkana Rachel akimuririkana tona ikarite kahinda kanene muno gatai na mwana nake Ngai akimuririkana na hindi Ngai akimuririkanire ri akimuhe mundu wetagwo Joseph akimuhereria giconoko kumbe Ngai no aririkane mundu Ngai kwire Ngai no aririkania mundu ungiacemanie na ni miaka iyo andu ngiajendire tucokagia Ngai ngatho mutumia akwa Ngai akurathime tondu ajagurire onoko ndiahanaga mundu nona so Biblia ikuga atiriri ati Ngai akiririkana mundu wetagwo Rachel na aririkana mundu wetagwo Rachel ri ugithoma Genesis 30 22-24 ziguthoma no kwira ndirenda kwira matuthikireria Genesis 30 20 akiririkana mundu wetagwo Rachel akimwekira maundu mana Egekwire ni weka gucera na Ngai. So Ngai akimuririkana kindu kia mbere Biblia ikiuga atiriri Ngai akihingura ki
akihigura nda yake akigĩa mwana. So number 1, God will make you fruitful. Ando masera anagai, God will make them fruitful. Hatiri kidu kiega ta gusera anagai, he will always make you fruitful. Kumaanisha kaundu kau ureka gakorwo gagithina mbere muno gagitherema muno ni tondu God will always make you fruitful. Number 2, Ngai agicokia mahoya make. Hindi Ngai amurigania Ngai agicokia mahoya make. Na ndi arakuga Ngai acokie mahoya maku. May God remember you and answer your prayers and make you fruitful. Kidu gya gatatu, Biblia kiuga atiri Ngai akimwehereria kiconoko. Atiri kidu kiuruta kiconoko muicaini. Giconoko gya kwaga mbia, giconoko gya nduri wira, nduri mau, yani kinyoka ligwa atiriri miaka ni thire, ndirona mundu wa kuhikia, ukarigwa atiriri, what happened? Kageta ndirikana Ngai ni ndirikana mundu. Na no akwehereria kidu gitagwo giconoko. Na kidu kia mwico Biblia kiuga Ngai akirathima Rachel. So Ngai no akorathime. Riu muthikiriria turaria uhoro waki. Turaria uhoro wa how God delivers people from troubles. Ngai ekaga atia nigetha eheria nduini kindu gitagwo troubles. Toiga kindu kia mbere, God will always give you a way to escape. Ngai nyakuhea kaundu ga gutuma u escape kana ume kaundu-ini kau. Escape. God will always give you an escape to get out of that place. That is number 1. Number 2, toiga atiriri, God will give you divine ideas to have solutions of your problem. Ngai no akwe kaundu kabiririe muturire-ini waku, muturire waku ucenjie. You can run kaundu kau. Number 3, toiga atia, he inspires others to come and help you. Eke undu ucio ni mwega muno. Ngai ni ekiraga andu murigo wa guka gugwika atia gukurathima. Ndio kana iro ateithio ni mundu karigwa atiriri mundu ucio aima naku. And how comes mundu ucio no adaithia atia? Tondu Ngai ni aceithagia mundu, ni aroa muturira wa mundu, akaruta muturira wa mundu kuma hau kinya hau gutumikira andu. God uses men to lift men. Amen. Taruana mundu wa daira no mundu. Ana mundu wa connectira no mundu. God uses men to connect men. Amen. Nobody is a self-made man. Utire self-made man. Ataiga ni ninde atire kidu ki. Everybody is as a result of input from others. Heka input gaku anakomenya githungu, komenya kinyogo. No gija he mundu gya usikire. Ndugo. Tumaudini to. So God uses men to help men. And ya Ngai agutumire mundu umwe. Ngai ni atumagira mundu umwe agacenjia. Ngai ndakwenda miaka mingi muno gucenjia muturira waku. No agucenjerie muturira na thiku iriku imwe. Tarwe mwiri twaragia nake. Mwiri tucio ari na thina muingi. Ya kinya gibau. Ari ya gacabaci. Mwiri tucio agiragira muthi. No Ngai atumire mundu umwe akimu connect. Ngai turaria na weruta wira Dubai. Wow. Ajira pastor ni guku dingiuma. Kinya ni anorire mundu tari nyama. Mundu gyathekiri oguo ona uyu kikira muriria no thaisi Ngai akimuthakaria kumbe Ngai ni ahuthagira andu. So God uses men to deliver men from troubles. Na turahoya Ngai arehe andu acio makunyite muoko makweherie trouble-ini. Amen. God uses men to deliver men from what? From troubles. Hatiri kindu kiega ta kiu. Kiu kiriki then meeting your need with a miracle. He andu ikinyaga Ngai agoka he meet with your need with a miracle. Amen. You can ranyita. Biblia kiuga atiriri ugithoma Exodus 16 yakinyire handu ciana cia Israeli cikihuta na gutire na mai. Ngai agekire atia? He had to perform a miracle. No ginya agiekire kiama. Na Ngai ni arigaga kiama. Is a God of miracle. Ugithoma Job 5:9 ariga atiriri uyu ni Ngai uria wikaga kindu gitagwo miracle na kina ikudidariganirwo ciama. Ni Ngai wa ciama. No akuringire kiama muturire waku ugaruruke. No akuringire kiama kimwe tu muturire waku ugacire. Aringeire ciana cia Israeli kiama kimwe muturira wao gicenjia na thu ciao cikimaka na cikeinaina ekege kwire Ngai no akuringire kiama muturira waku cenjie. Muthenya wa muthi ndira ukwira atiriri Ngai no akuringire ciama kiama muturira waku cenjie kwa ritwa ria Jesu. Ha ndiraigua undu ucio kire wika ati muno tondu kindu njowe nie that God can create a miracle to change your life. Amen.
So Ngai akimarehera nyama na akimahe mai. That was a miracle. May God perform one miracle to deliver you from troubles. Ino menya duturari horo akiturari horo uria Ngai atumagira kuruta andu ki thina-ini. So God can give you a miracle to deliver you from troubles. Kindu kia mwisho. God gives you strength to go through that trouble. Ati Ngai niakuhea hinya kugerera mathina-ini macio ukaimira mwena uria ungi. Kindu kia bata ungimenya ati Ngai niaheaga mundu hinya kugerera mathina-ini. He mathina matangieherera. He mathina matangieherera. Na hena mathina Ngai atagioka meherie. Unaona? No, but you'll go through. Ntaugiatirite mutumia ora expect. No okuada meri keda is not a joke. Nile na twana tutatu. Abaige ndero mutumia ogwako kinya gathi gaba gamuhure atharuti daika sigana igiri. Tondu gukuada meri is not a joke. Sure. Unaona? It is trouble. No Ngai yako strength yako gera handu hau. No mwisho hari. Ogakena hindi wanyita kana gaku no gaguthekia ukaigwa wina gikeno eke gikuire Ngai no akwe hinya kugerera mathina-ini macio. Mathina ti maguikara is for a short while. Troubles are for a short while. At the end Ngai okaga akaruta mundu mathina-ini mariku macio. Eke gikuire kindu kimwe Ngai no akurute thina-ini ucio. Eke Ngai aikare muture-ini waku. Ado ni mara compromise me mathina-ini niguo. People are compromising. Ukona mundu ni akinya handu ni agena mathina maingi. Kaire tu wakinywa kaigwa nie ndiri wira ndirete nyumba gwika atia. Idea iria shetani akorehagira ideas singituma okue. Idea ta ile kukwira na nugo bakarire ri ndocaria kimundu agacaria kimundu ya kugura iratu agacaria kimundu kia mutwe agacaria kimundu kia nyumba agacaria kimundu kia uguo shopping agacaria kimundu kia mwiri agacaria maundu ta macio ru mundu tocio araikara muturire wina giko kiungi muno kuona Ngai ayoka kurathima mundu ucio akora muturire wake wina giko eke gikwire ikara hau Ngai no akurute mathina-ini. Amen. Suffering comes for a well. Eke tuthome kiugo kimwe ifuku-ini ria 1 Peter 5 Petero wa mbere ithano 10. Petero wa mbere ithano 10. Kethome kiugo kiu. Petero wa mbere ithano 10. Nake Ngai mwene wega wothe we wamwitiriirie nake Ngai mwene wega wothe we wamwitiriirie riri wake uria utagathira ni undu wa uria mugwatanitio na Kristo ri ni ari muthondeka we mwene mwagirire kuna niere muthondeka ye mwene amwagirire kuna na amuikaragie murumite wega na amwikagire hinya mwarikia kunyarirwo gwa kahinda kanini. So kunyarire kan gwa kahinda kanini. Eke gikwire ndukareke challenges ici uragera muturine waku cieherie Ngai muturine waku. Kunyarire kan gwa kahinda kanini. Suffering only comes for a while. Utukokaga tutuko no rusini no kurioka. Bibiri gatiriri na nyumwanyaririka kwa kahinda kanini ri Ngai niaguka niakumucokereria etago he will restore you niakumwenya he will make you strong na niakumake sure inywe nimukoro mwikindu gitago establish yani mwakinya handu ni mwagacira ucio ni Ngai kunyaririka ni gwa kahinda kanini to turaikara thi no ni kugera tu maundu tutari twega no eke Ngai aikare thini waku ndukareke Ngai ehere muture-ini waku tondu Ngai ucio wi thini waku ucio Ngai wagerera kahinda kau karito ukurikirira wega. Amen. Daudi alaiga atiriri ugithoma Psalms 30:11 Psalms 30:11 says atiriri God has turned my wailing into dancing. He has removed the sackcloth and clothed me with joy. Amen. Ati ni adutire nguo cia giconoko eke gikuire mundu wothe urakuwa Ngai it will end with praise. Amen. Gukurikirira na gucokereriaga it will end in victory. Gukurikirira na no hotani munene muno it will end in honor. Gukurikirira na kindu gitagwo honor na kone kiri gitagwo atia kuheo gitio kinene muno
na gukurekerera with testimony maundu maria uragerera my sister gukurekerera testimony eke ngai ikare thiini waku ndukehere hau ikara igacira-ini kau ka mwathani eke ngai ikare thiini waku regana ngai muiritu urega na ngai waku mutumia urega na ngai waku muthuri urega na ngai waku ukurekereria na kindu gitagwo testimony amen Koro mudo yugo mawoka iga ngai arathimu mu ngai arogocwo ngai na njikire maundu manene muno tondu gweterera ngai bibiri ugaterere and them that wait upon the Lord they will be blessed adore metagirira ngai ni makarathimu amen muthenya muthju kandu ni maratigua eterera ngai ikara hau ndukende kuma hau eke ngai okia kurathime God with us ucio no oreha kindu gitagwo a different in our lives. He brings different in our lives. Ikara we ngai nduka ime hau we ngai so bibia kigwaterere mundu wetagwo Joseph ri ageterera ngai akigera to negeri yetu mathina tuingi riguo ndu kwendu mathenda athina actually kore mundu atuhujiria gitwira ungikona muturire waku nduri na thina wiuria ciuria tondu rimwe ngai ni arehaga mathina thiini wa muturire waku ni tondu wa gukwambararia ni tondu wa gukuruta hau agutware handu hangi no rurire ithu twagia thina tugakua ngoro tia na ngoro ana kuita turari go mundu reita kikwire number 1 ugenda ku evaluate muturire waku number 1 no binya yuria tiriri where have I come from wabe yuria tiriri nyumete ku number 2 where am I there and where I'm going ugiuria maundu macio matatu ni ukumenya muturire waku either ni urathi right direction or the wrong direction ukabukiuria nyumete ku deha na ndirathie ku aro ni rora maundu ta macio ekejuria tiriri is there anything that is too hard for the Lord? No, never. There is nothing is too hard for the Lord. Ko mundu wetagwo Abraham ageire mwana na mwaka igana rimwe mutumia yake na miaka 90 na ngai akimuria tiriri is there anything that is too hard for me? Gicoka guku next year goka wena mwana gutire kindu kiremaga ngai ni tutenda gweterera ngai kira turenda shortcut ya irathimo okaigwa hena mundu ready iratu pia icio na ready iratu pia nene gukira kwathi ukagura iratu icio kana kwe mundu ready maguta ku mundu ready cumbi anaigwire kwino mundu ngi ati arathi na ukukundu gitagwo githi agathi akagura igwa akagatina ngirungo agacoka agacihoera na agaciaka maguta wakuwa kigwa kimwe urare ukiria kigwa wakuwa kigwa nukurathimo ege gikwire irathimo ciumaga ku kwe ngai ungithoma ibuku-ini ria Luke 11:28 na tuthome Luke 11:28 wona kore irathimo ciumaga Luke 11:28 irathimo ciumaga ku Luke 11:28 Luke 11:28 muthikirie turari uhoro wa ngai hamwe nawe Luke 11:28 iraiga atia nowe akiuga atiri no makiria gukenari ni andu aria maiguaga uhoro wa ngai aria maigua uhoro wa ngai makaurumagia na makaurumagia ugithoma maandiko mange make maiga atiriri kurathimwo ri ni andu aria mathikagiriria ndeto cia ngai na mageka uria ndeto icio ciramera kana mageka uria kiugo kia ngai kiraiga kurathimwo ri irathimo ciukaga hindi mundu athikiriria kiugo kia ngai ageka uria kirenda ugu niguo irathimo ciukaga to nginya hoerwo thoma maandiko ukona Biblia igatiriri iko Biblia ikaigatiriri na githungu that blessed are those that hear and listen to the word of God and do what it says. Iko ria maandiko maraiga Biblia ina maundu maingi muno no weka maundu macio irathimo ciumaga ku last week ndari handa futhi uhoro wa kindu gitagwo obedient the discipline of gwathika hatiri kindu kiagata gwathika hindi ria wathikira mwathani irathimo niguo ciambagia guka muturiro waku kambi gucenjia nona so Biblia kiuga atiriri mundu wetagwo Joseph ari mwathiki muno tondu Joseph kiuga kuma hara kenda ari mundu mwathiki muno he was a very obedient young man nikyo kinya mutumia Potiphar muroro akona uyu uni mwana kaita ndona ni mwaga kinya ukira muthuri wakwa yani ukarorora ukora kage kwire kindu kimwe ungikinya handu kinya andu matari andu matari ahonoku marona ndure muhonoku wewe muthiru
Biblia yuga atiriri ukithoma ibuku rya Genesis he mundu wetagwo Abimeleki. Abimeleki arorire Abraham oguo akimwira ni ndamenya we Ngai hamwe nawe. Yani honoka wikare na Ngai kinya andu makorwo makaiga ngenda kumenya Ngai thie kwi kairetu gitwetagwo Waitherero wa Njoroge. Ngenda kumenya Ngai thie kwi Pastor Martin. Daisi ni kuri andu makigwa te hemuje fulani ni aroka andu matengera gogo to maramenya mundu ucio ena Ngai andu menda gwikara haya na Ngai no matirenda Ngai andu ni marenda andu ara mena Ngai no matirenda gwikara na Ngai. How comes ege gikwire hatire kindu kiaga ta gwikara na Ngai muture-ini waku na gwikara na Ngai ni kindu very simple ni gwika uria Ngai arenda ni gutia maandiko make ugaikara uria Ngai njira cia Ngai ciraiga. Wewe muhiku ndugakire kihiko gyaku wewe kairetu tia ukira maundu mangi nona tia ukira maundu macio mangi to every time you do something against God something dies in you. Hili ciothe ureka maundu maria matari na Ngai thiini hena kindu gikua thiini waku. Andu ni matete maguta ni tondu wa gwika maundu matari na mega. Andu ni matete gifts ciao ni matete talents ciao ni gwika maundu matari na kuria mari. Ikara he Ngai uratiga Ngai uthieku muthuri uratiga Ngai uthieku mutumi uratiga Ngai uthieku mwanake uratiga Ngai uthieku. Tarwe sukuru cirahingirwo tondu kugwitwo sukuru irahingirwo tondu ruwa ire tuku sukuru ni mahikanirie. Allah raigiro tondu wa nyamu iretwo LGBTQ iyo nyamu iraiwa atia ati muire turahike muire turi ungi mwanake akahike mwanake uri ungi nona maundu macio marehetwo ni Saitani niguo meheria andu uthamaki-ini wake niguo meheria andu kiria kwa Ngai na idi ciothe Saitani succeed gukweheria kwa Ngai ukehera irathimo. Urari uthio kuraihu wakoro nduguthi kuraihu urari uthio ture muturire munene muturire waku wakinya mwisho. Tatha ici ri nderaga andu atiriri tatha ici kwina maundu maingi muno marathi na mbere nturonire kinya accident did happen na student are dying nironire kinya tuiretu tunini turaku niki tondu tha ici ungithi macukuru-ini airetu na anake ni marakorwo initiated to satanism initiated to vitu like this turesiberi na maundu maya mokaga atiriri mwambia gwika maundu maya mako make sure that you are not going to prosper, not even to prosper. You are not going to live long. So ukithoma proverb kana itisho nithimo kana niki ukithoma proverb 10:27 Biblia igatiriri and the people that fears the Lord God will prolong their days but the days of the wicked are short. Mithenya ya andu aganu ni mikuhihie nuona tu kanu wanyita maundu maya na ni kwenda kwira muturorera atiriri ikara wega na Ngai tigana na maundu maingi itigira mwathani. Biblia yuga ati andu acio metigirite mwathani ni makorathimo munini na munene. Ukithoma ru that is Davuri 1:15 verse 13 andu acio ni makorathimo eke ndimwire ni wega gucera na Ngai. Amen. Ndugetikire Ngai aime thiini waku ndugetikire ume gacira-ini ka Ngai ikara he Ngai ni miturire akwa ndikarite muturire ucio wothe ndikarite Ngai ni nyonete kiugo kia Ngai gika maundu manene ni nyonete guoko kwa Ngai gugitetera andu ndiuka muthikiriria na rathikiriria ara marathikiriria turari uhoro wa God with you or God with us muturire witu ne sejagia na ara maratuthikiriria Biblia yuga atiriri ukithoma Romans 8:31 tuthome Romans yo Roma nyanya reiga atia 8:31 Thank you Jesus. Roma nyanya kamhariga 31 reiga atia tukiuge atia tondu wa maundu macio akorwo Ngai ari mwena witu ri no ungihota gututuma uthu korwo Ngai e mwena witu no ungihota gututuma uthu korwo Ngai e mwena witu ege gikwire ana magerie meke maundu mana marageria matingihota ege gikwire kindu giki ni ithu tuhete ngoma kamwene ni ithu tuhete ngoma
kamorago tukaigurira ngoma kamorago nigo frustrate muturire witu hendiria aciari tutaraikara muturire wa gwitigira Ngai tura expected ciana citu ni cigwikara muturire wa gwitigira Ngai hendiria muthuri uranywa joy ura expect ciana citu ciakwa testi kunywa joy hendiria mutumia urahura umaraya ura expect mutumire tu akudo raweka atino tuniki the reason why we are blessed today my sister Genesis 22:18 bigo aterere and God told Abraham your generation will be blessed because you have decided to obey. Amen. Ati ruciara rwaku ni ruo karathimo na ni kurathimo to nwetikira kwathika kujathikira akege kwira my sister wathika muthi generation yaku ni irathimagwo. Amen. Waikara na Ngai thiini waku generation yaku ni irathimagwo. Ogithoma Psalms 112 verse 1 to 3 kaiga terere the generation of the upright will be mighty in the land. Aturuciara rwa aria maikaraga wega na Ngai ni makarathimo. Amen. Amen. Thank you so much Pastor Dro na Madam Maito. Mathiete guthie muno makirende okoro ngihutia ndumiriri ciganona mbere ya uheanite namba yaku nigende tukoro tukirikiriria na ngikoro he nondu twatigia ri turukuga tuhoe kiumia kingi ngithiraga ugirikia kigori no guthie gura ndienda guthie gura no nginya ngatigia point 3 Karaoke Pastor wa Ken, thank you so much mundu gwetu Sarah Paul akajira me the Lord bless you abundantly man of God for your strong word of God. Na ikijirani yake na muno mundu gwetu Martino na wendira kuona goko mutabo ine thank you so much ni tondu wa madam ndomiririsho igikoro gicithoma wona dasho kereria thina mbere na kwaraniria na ithuĩ gukugwo kwa Muthingi TV arikio kihumo gya gutherema na Pastor Martin ni gwenda korwo ukiheana namba yaku ya thimu no kiuga ciugo ciaku cia muico. Ciugo ciaku cia muico no very simple. Etikira Ngai kare muturo-ine waku ndugetikire kindu gigutunye Ngai thiini waku. Amen. Togo Pastor Martin namba ugenda kunginyira namba yako ni 0714 502 685 0714 502 685 anoto nyine nawe rosine o rosine woku Muthingi TV riri wa thombe from 6 am 6 am ni mwene rosine afu wasokero tha mugoja na nuthu and then thaithano na nuthu ciotuko tunyitanire Ngai akurathime na gwike wega. God bless you. Thank you so much Pastor na Ngai akurathime muno makiria. Muthingi ni hindi turawamba no na tukiwambaga ndi haha gwikira uira ati muthingi uria turamba wihandite ka ta ihiga ria nyaigi nitanagira nanie muthoni wa Wambugu thiini wa tabarira ya igaguriro guku kwa Muthingi TV kihumo gya gutherema. Badilisha maisha yako na Big Win Bonanza. Jishindie shilingi 1,150 au shilingi 1,300 pesa taslimu kila siku kupitia vipindi maarufu uvipendavyo katika Lookup TV. Maelekezo ili ukaweza kuwa mshindi ni rahisi. Kwa simu yako ya mkononi, ingia kwenye M-Pesa, elekea kwa Paybill, weka nambari 760202.
Kwa account name andika neno Muthingi, kisha kwa amount weka shilingi 99 au 99 shillings peke yake. Kwa M-Pesa paybill weka nambari 760202, account name Muthingi, amount weka shilingi 99 peke yake. Kumbuka, unavyocheza mara nyingi ndivyo unavyoongeza uwezo wako wa kuwa mshindi. Unasubiri nini? Badilisha maisha yako na Big Win Bonanza. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na ambao hawajafikisha miaka 18 hawajaruhusiwa kucheza. Cheza kwa kuwajibika vilivyo. Niengwe kara da Gwitheria kungai kana nitoka kuga niwe na dokuba nitikurai ashako itira meho kana ne uhigagira chirane ashako Mudungwe na kwaleria ocio muthinekanie ocio thecetwo ngoro Nengo kuona nikapa habe mote igoro. makinya maku Ngai murugu wakwa kuroka gukurongoria na kio nikunyota ngoro yakwa kunyoteire na ni undu waku ri mwire ngaigua mwito na ni undu waku mwire ngaigua mwito gukuinira rwimbo na ngoro mwire nyitanira nanie kugoca ndina murio moria we utarie niguo haria wikaire gana rwimbo igitekereka niwe ngumo ici no gucine ciaku igitekereka niwe ngumo ici no gucine ciaku itekera makimakanua gakwae Jehova mayanie kukurutiro madeadeire wigo yakwa na hinya wakwa ngoro yakwa yakwihokire ngiteithika kuneneha niwe Jehova we wakugocwo ndikuinagira rwimbo hindi iria yothe ndiho ndikuinagira rwimbo hindi iria yothe ndiho kuinira rwimbo na ngoro wirunyitanira nanie kugoca ndina murio uria we utarie niguo haria wikaire gucogotha na rwimbo igitekereka niwe ngumo ici no gucine ciaku igitekereka niwe ngumo ici no gucine ciaku kanua ndiri kaihuragio horo waku gatindaga gakigana gutika gwakwa muthenya gukumagie muno mana rwimbo amutugi waku ni mwega kwi muoyo hakiri uguo guturoko gathaga riria rothe gutura nie ndina muoyo uyu riria rothe gutura nie ndina muoyo uyu tukuinira rwimbo na ngoro wirunyitanira nanie kugoca ndina murio uria we utarie niguo haria wikaire gucogotha na rwimbo igitekereka niwe ngumo ici no gucine ciaku igitekereka niwe ngumo ici no gucine ciaku
ihigatawe kana gukagĩa rwaro rũngĩrwo ihigatawe rwĩmbo na ngoro wĩnyitanĩra naniĩ kũgoca ndĩna mũrigo ũrĩa we ũtariĩ nĩguo harĩa ũikaire gũcogotha na rwĩmbo ingĩtĩkĩrĩka nĩwe ngumo ici no gũcinĩ ciaku ingĩtĩkĩrĩka nĩwe ngumo ici no gũcinĩ ciaku nĩndĩ kũnyinĩra Ngai kĩgoco nĩndĩ kũnyinĩra Ngai kĩgoco arĩaga kĩgoco arĩaga kĩgoco
irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru También me lía leo que llegué a Gorodini. Aleluya. Tu guatera y de gaito en mi boca. Na
tutonie bari Dukae gutuhobaneria Ngai uria wekire marakara Ciana cia Isiraeli marakara nĩ mũndũ gũkũra Rĩrũme hatikanagie hinya na ũmongerethagia rĩrũkĩrũma rĩtambie mĩria rĩokinyagia ngoro thĩinĩ Rĩrũme hatikanagie hinya na ũmongerethagia rĩrũkĩrũma rĩtambie mĩria rĩokinyagia ngoro thĩinĩ Amen. Ateretwa rĩaku Ngai rĩroroma ũciĩtagwo Phyllis Mbuthia rwĩmbo rwĩtagwo rĩrũme a very very beautiful song rwĩmbo rũgatukinyeria wega thaa 5:44 good morning ngehoka atĩ mũthenya waku no ũrathiĩ na mbere na kwagĩrĩra no ũrathiĩ na mbere na kũmatha no ũrathiĩ na mbere na kwĩyethera mũgate waku wa oro mũthenya na no ũrathiĩ na mbere na kũmatha Ngai no ũrathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho ririkana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gwĩtheria mũthenya wa ũmũthĩ tugire atĩ o mũndũ ena gĩtũmi gĩa gũkorwo agĩcokeria Ngai ngatho na tũrĩa Pastor Martin akorwo agĩtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgĩmaine na Ngai hamwe na ithuĩ atĩ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mawĩra maitũ thĩinĩ wa mabiacara maitũ thĩinĩ wa maũndũ maitũ marĩ mothe ona rĩrĩa wĩiguaga ũhinyĩrĩrĩkĩire ona rĩrĩa wĩiguaga gũkua ngoro ona rĩrĩa wĩiguaga ta maũndũ makũingĩhĩire mũno makĩria Ngai akoragwo hamwe nawe na ũguo ndikuona bata waku wa gũkua ngoro ndikuona bata waku wa kwĩgia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndikuona bata waku wa gwĩthumbũra mũthenya wa ũmũthĩ ndikuona bata waku wa kana gwĩtigĩra nĩ tondũ Ngai akoragwo hamwe nawe na ũguo onawe harĩa hothe ũkorwo ũgĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkaririkanaga Ngai hamwe naniĩ kana ũrathiĩ kũ kana ũragerera maũndũ maritũ kana wĩna mũrimũ hana atĩa kana wĩna mathĩna mahana atĩa kana wĩra waku hana atĩa ririkana Ngai hamwe nawe na ũguo wĩna gĩtũmi wĩna bata wa gũkorwo ũkĩmũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ thĩinĩ wa Mũthingi TV tugaga gũkũ nĩ kĩhumo gĩa gũtherema na twĩ haha nĩguo tũkorwo tũgĩtherema tũrĩ hamwe nĩ ũndũ twĩragwo o mũthenya gũgĩtuka ũkeyũragia nĩkĩ ndeka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩndeka gũgĩkinya hwainĩ nĩ wakinyũkia ikinya nĩ watherema to nginya ũkorwo atĩ nĩ wendia mbeca nyingĩ ona ũngĩkinyũkia o ikinya rĩmwe tu ona ũngĩongerera gacitoko ga ciringi 50 tu nĩ wakinyũkia ikinya na nikio twĩ haha nĩguo tugakoragwo tũgĩkinyũkania hamwe nawe ngagĩona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno gũkũ page itũ ya Facebook mũndũ Karuga Pastor wa Ken thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gwĩtheria mũndũ Sarah Paul Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega mũndũ Martin Ng'ang'a onawe Ngai akũrathime akuonekanĩre akwararamerie mĩhaka na kũrĩa guothe ũkorwo ũgĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya waku ũrotuĩka wa ũkorwo ũgĩtherema mũndũ Shin Paul thank you so much onaenda kuona gũkũ mũtambo-inĩ witũ wa Facebook mũndũ Karuga thank you so much na riothe makorwo makĩnjarĩria gũkũ page-inĩ itũ ya Facebook Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega na ngwĩraga mũndũ oraga nĩ tondũ wa kũrigwo na rĩrĩa woka nĩgetha ũmenye Ngai nĩ akoragwo agĩkũririkana mũndũ Njoroge Jerry onawe Ngai akũrathime mũndũ Ann Mugaka God bless you mũndũ Mary N Gena onawe Ngai akũrathime akwararamerie mĩhaka na gwĩke maũndũ manene na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgĩmaine na Ngai hamwe nawe onawe Ngai arotindania nawe akwararamerie mĩhaka mũndũ Chabe blessed onawe nĩ ndakuona mũno makĩria mũndũ Nick wa Mũtitũ Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega we wakorwo kĩoya mahinda maku kũnjĩndorera gũtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tukauga Ngai athiĩ na mbere na ũkũrathima athiĩ na mbere na ũkwararameria mĩhaka kĩu ũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ kĩu ũrerirĩria kĩrotuĩka gĩa gũkinyanĩra niĩ ndĩrona mathaa makwa nĩ marĩkia gũitĩka na makĩrĩ gũitĩka atirĩ ũndũ ũngĩ niĩ no ũkwendithĩria mũthenya mwega mũthenya wĩna irathimo no ririkane atĩ Ngai akoragwo hamwe nawe na mũthenya wa ũmũthĩ we ũmenetwo
we oraregwo we oraigatwo Ngai ni agukorwo agikuhe favor yake muthenya wa umuthe we oraigwo gwete we oraigwa haria uri riu ni uthinikanire ririkana ati Ngai ni agukorwo agikwambararia ni tondu ni akwendete we oraigwa riu ni ucinditwo haria ukinyitwo ragwa ni riu ndi mucinde ndi muhote muthenya wa rucio Ngai ni agukuhotanira Ngai ni agukwambararia ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai utwendete. Have a blessed day. Ni ngakwendithĩria muthenya mwega wihire irathimo cia Ngai tugacemania muthenya wa rucio thiini wa tafarira igi ya Gwitheria ritwa riakwa ni Waitherero wa Njoroge thiĩ na mbere na kwirorera Muthingi TV arikio kihumo gĩa gutherema. Have a blessed day. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ũndũ kageria mbarĩ citũ watũronanie mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa atĩa tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarĩrĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũnyatia ndagwĩta kĩgoki tondũ nĩhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka twalumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩaka ũgeka ũrĩa kwenda kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no ũkĩũĩ no aingĩ ũgekona na gĩko irumi ciothe ũciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩgoki tondũ nĩhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka tarũwe tondũ tũrĩa twaluma tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Kengeri yombererio yokweta ngoro oyo kinyete handu akaigua tatangĩkinyũkia ndĩmwĩra nĩũhotago yũkagia mwĩhoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruoro ũragerera nĩgatuka rahĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũ ũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega ndagwĩta kĩgoki tondũ nĩhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka tarũweni tũnua tũrĩa twalumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩgoki tondũ nĩhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka tarũweni tũnua tũrĩa twalumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ũndũ kageria mbarĩ citũ